athuri na atumia, anake na airitu, na ciana citu ciothe iria ci bururi-ini uyu wa Kenya, na andu aria maiguaga ruthiomi ruru ruothe o kuria muri thino itu ya Ngai. Hwaini uyu reke ndimugeithie ngeithi cia thayu, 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 thayu. Na ndimuririkanie ati no muthenya ungi uria tukwaririria hanini ndereti citu cikonainie na murimu uyu wa COVID-19 o uyu uri guku bururi-ini witu. Umuthi kwi muthenya wa 16 mweri wa muthatu mwaka wa 2021 hena maundu manini na maundu mena bata muno, maundu ngwiciria andu aingi matiri maranyita wega na ni magirirwo ni kunyita wega. Nie njitagwo Dr. Stephen Kimotho wa Karanja, ndi murigitani wa atumia, practicing consultant obstetrician na gynecologist, na ihinda-ini riri nini njikarire giti gia king'ara wa madagitari wa gikundi kia madagitari ma Catholics, Kenya Catholic Doctors Association kana KCDA. Lekei tuwajie gitina ine umundi. Ati ni muku igua ngano nyingi muno dheine wa dheno. Ni muku igua ngano nyingi muno kuma kwe dhirikari anyu. Ni muku igua ngano nyingi muno kuma kwe dagitari. Aria madikito ne dhirikari. Na aria marutaka uteithio wao wa urutere wa wera. Na aria magia bata agadhe ine shiao shia uruti wa wera. Ohidiria mage hota guti ndekwo nethi cia nanja na ikundi cia nanja iria wona ciaria Ngai wao ni aria. Ikundi ici rĩ cigũkũhe kĩrĩra kĩhana ũũ atĩ wa mbere nĩgetha ũhote kwĩgirĩrĩria na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no wĩkĩrĩre mask, withambe moko no sanitize, na u keep distance. Kiu nikio githomo kiria mena kio kiiki. Undu wa keri, no mũhaka weterere gũthecwo njanjo ĩno ĩrathecanwo. Gikundi kia madagitari a Catholic KCDA nakio kirakwira atiriri ati kwina ũgĩ mũiganu thĩinĩ wa thĩ. Mabũrũri makĩria ma 20 maratũmĩra. Ona Amerika rĩu andũ marathi magoti-inĩ nĩgetha metĩkĩrio gwĩka ũrĩa tũtũire tũmwĩraga makĩria ma mweri mũgima mwĩkage. Maũndũ marĩa mama mamenyekanire tene. Wa mbere nĩ atĩ mũrimũ wa corona, mũrimũ wa COVID-19 no ũgirĩrĩke. Nĩndakũria ũkururĩre hau thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria maku atĩ mũrimũ wa corona COVID-19 no ũgirĩrĩke na nĩ ũrĩ ndawa cia kũgirĩrĩria. Wa kerĩ, mũrimũ wa COVID-19 na wa corona no ũhote kũdetektwo tene ona ũtana kũnyita. Kĩndũ gĩa gatatũ, ona ũngĩrwara mũrimũ ũyũ no ũhote gũthondekeka ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrenda gũgũthondeka thikũ cia mbere 2-3 na ona ũngĩanjia kũremwo nĩ kũhihia, mũrimũ ũyũ bado no ũthondekeke. Na nĩkĩo kĩratũma gĩkundi gitũ kĩa madagĩtarĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ hihi kwĩna gĩtũmi thĩinĩ wa thĩ, kaĩ kwĩna gĩtũmi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩragiria andũ merwo ũma, merwo ũma memenyerere na megirĩrĩrie nĩgetha matigakue? Kaĩ hihi-rĩ kwĩna kũndũ namba cia gĩkuũ ciĩtĩtio? Nĩkĩ kĩratũma njũrie kĩũria gĩkĩ? Nĩ atĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya
gutire muthenya riwo thirikari itatuiraga ni andu igana marwarite ni andu igana makuete ni andu igana medhibitari ni andu igana me ICU no gutire hindi matuiraga ati andu aria meguku Kenya no matanyitetwo ni muri muyuri mekugiririo kunyitwo atia tiga kuohorwa tiga ohorwa ikira mask ohoro wago wago sanitize no ohoro wa distance dake muira ithenyaini the Kenya Catholic Doctors Association atiriri ati he uma utarera no na uma uyu nigo tureda mumenye ati murimo uyu ni uragirireka ithwe ni tugirireirie aingi anyuru ni mugirireirie aingi anyuru mwajetie kurwara na mukahona aingi anyu ni muonete arwaru anyu manywa dawa makahona manywa dawa makagira na uyu ni undu ugikika omuthenya na dwaitu twamwira ati thini wa mweri umwe kana maximum mweri yeri cina cito igicoka thukuru mweri wetano tugiruta twaruta wira hamwe murimo uyu ni tukuma murimo uyu ni tukuna mugongo murimo uyu ni tukweheria dawa ishire niri kura shiranyu watia na mutikanoge ni undu wa nie kumwira uhoro wa dawa ishi ni metheba iri ni raifata muno itagwo ivermectin inyuwago ni adu aria othe mahitukithie miaka 50 63 mena mbere ndukameterere marware tondu hinya wa wakurwa na murimu already withi kugo ndukameterere manyitu okiumia omundu wothe ukiritie miaka 63 ni aheagwo tablet imwe ya miligramu 12 ya ivermectin na matikanyitwo ni murimu uyu kindu gia kere mundu wothe wikabathe theini wa mwiri ni akorogo na blood pressure ni akorogo na sukari murimu wa githuri murimu wa gukorora murimu wa asthma wa kuhingana githuri mundu ukoragwo na murimu wa ada cancer nyodo murimu mundu utuire na murimu wa higo murimu wa ini andu arema nyu ada wa omuthenya maturaga uguo immunity yawe ikoragwo yithi hinya wa wakurwa na ada ukoragwo withi na no mwaka tumagiririe na tomagiririe matikunyitwo na twakiroguo manyitwo murimu uku maikurukia the ta speed na onawa matora thibitari tukumaruta ku tugithi kumathika ni turegei giku andu aitu ni tutuikei andu a muoyo kariki giturite ati tutingihota kuona kinyaga ciana iniko theri ona kinya theri munene ihinda ni ikinyu na ni turegei ni rĩngĩ gũkua andu othe thĩ wa mĩaka 50 matarĩ na mũrimũ andu arĩa me thukuru mũndũ tarĩ na handũ ona hamwe matikaheo dawa nigetha wona manyitwo ni murimu uyu ni mekugĩa na immunity ĩna hinya gũkĩra andũ arĩa angĩ ũndũ ũngĩ no mũhaka tũhote kũnyita murimu uyu to identify it very early ni tũtigei tũmũcinga tũtũ tũratũmĩrwo twa speed ni twagũcaria temperature tũnyamũ tũu ni useless o mundu mushi wothe ugihota kuona ngiri igiri gurai ka oximeter kanyamuka oxygen na okiumia andu a mushi waku wothe mathimage temperature maita amerika na maita matatu ugiona tempe ugiona mathimage oxygen maita amerika na maita matatu ugiona oxygen ya sho kathi wone au makuma igana ithi uke na 88 uke na 85 yakinya 90 no mwaka thondeku na ndugeterere kinye 90 yaji gukinya 95 nero imete igana leke ajie kunywa dawa ekunywa dawa ile ko kindu kia mbere ni anywe ivermectin ki kuma hau akon muri mu mbere ikugiriria anyitwo na imuhonie kindu kia keri agithie na mbere ta wone ni ari oni mutwe ni araigua ta gutahika ni araigua ta ajie kwa ajie kuhaya hanini kumagara mero kumagara muromo adwaya ni maji kuheo dawa rushia guthondeka murimu wa kinguki gigigwitwo murimu uyu wa covid na nime kuhona ona matiguthie gukoma thibitari adwaitu mwetigerei Jehova adwaitu mwetigerei nyene adwaitu mumenye atiriri ati
nyene wone yaturwa na maitho mathari na ithu tutige twiri muri nitukurathimu na ithu tutiobirwo tukwe ithu turi andu agutura muoyo tondu turi andu amwe hoko raria ithayo.